Nĩngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ biacara, gũkorwo ngĩaranĩria na mwonjoria ũmwe gũkũ taũni-inĩ ya Moro ũrĩa ũrakorirwo akĩhutio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkĩrĩga. Korwo gĩkuhĩrĩria tu korwo gĩtwĩra marĩtwa maku na ũgĩtwĩre we ũrĩ ũmwe wa arĩa mahutirio mĩrũrũngano-inĩ gũkũ Moro, ũtũngĩtio hathara ĩhana atĩa? Kuhĩrĩria tu nĩngũkũnyitĩra. Marĩtwa makwa nĩ Eliud Mũkĩri, ndutaga biacara gũkũ itũra rĩa Moro, na nĩ mũthenya ũcio wa mĩrũrũngano nĩ twagĩire hathara nene mũno tondũ nĩ twavamiĩirwo nĩ andũ tũtamenyete kũrĩa maumĩte, mehumbĩte ũthiũ na maingĩrire nduka yakwa na magĩka gĩko gĩa kũbora nduka, na ũhoro ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno tondũ tũtirĩ twakorwo tũkĩgerera ũndũ ta ũcio, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa gwathire na mũrũrũngano, ona rĩrĩa rĩngĩ kwanakorwo na mũrũrũngano tumaga nja tũkamerorera, no hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ũgwati na kwarĩ na tension yarĩ igũrũ mũno, na nĩ ndatwarirwo hathara nene mũno nĩ andũ acio. Na ndĩrona thutha wa mĩrũrũngano nĩ mũcokete kuongerera CCTV, kamera cia CCTV na oho gũthondeka mĩrango. Nĩ maũndũ mũrabangĩire na kana nĩ maũndũ mamũtwarithĩirie hathara? Nĩ maũndũ matũtwarithĩirie hathara mũno tondũ ti ũndũ tũrabangĩte, tondũ ona nginya after gũtwarwo hathara ĩyo nene mũno nĩ tũrarigwo nginya ona kuongerera nginya mĩrango ĩno tũrongerera, tondũ ĩrĩa tũrekĩrĩte ya mbere ĩrarĩ security njega, na rĩu tũhetwo wĩra ũngĩ mũingĩ handũ ha kuongerera stock tũrathiĩ na mbere na gũtake precaution ya kũvamiĩrwo rĩngĩ nĩ andũ a mĩrũrũngano ĩno. Na hihi ũrĩ ta mũhũri wa biacara, ũrona rũciũ rwa biacara rũhana atĩa kũngĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno? Kũngĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno nĩ tũraigua twĩ very at risk, tũkaigua tũtarĩ na thayũ, na twaigua hĩndĩ yothe gũkĩgwatwo mĩrũrũngano tondũ tũramenya atĩ nĩ ithuĩ tũratargetwo andũ a biacara, na ũndũ ũcio nĩ ũratwĩkĩra kĩeha mũno, na tũkarigwo ũrĩa thirikari ĩbangĩte nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno, tondũ ndĩratũkenia o hanini, tondũ nĩ hathara ĩratwara bũrũri, nĩ hathara ĩratwara andũ a biacara, no ũndũ ũcio nĩ ũratũmakia mũno. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV hamwe na Mũriũki mũrĩ kũu studio, ũcio nĩ uge wa mũhũri wa biacara gũkũ Moro, na nĩ agĩtũtarĩria hathara ĩrĩa aratũngirio thutha wa mĩrũrũngano ĩyo, na ihinda-inĩ rĩrĩ ahũri a biacara gũkũ taũni-inĩ ya Moro makĩrĩ o mĩhang'o-inĩ ya gũgĩtigĩrĩra biacara ciao cirĩ na ũgitĩri makĩria, na njĩra ya gũkĩongerera mĩrango ona ya cuma makĩria, na oho gũgĩbanga mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ rũciũ kũngĩkaumĩra mĩrũrũngano ta ĩyo nĩ magakorwo marĩ na ũgitĩri wa kũigana na biacara ciao itigagĩkorwo igĩthũkangio. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na kũrĩ inyuĩ studio, thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.